Nĩ mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Gĩthirĩ. Twakwambararia mũno we kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũkumia, kumbũra, gũcokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai, na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai. Nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. Ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo, ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya 10 cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwambararia mũno we kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũkumia, kumbũra, gũcokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai, na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai. Nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. Ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo, ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya 10 cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ya gũgũtwara matu-inĩ, twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai witũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Na niĩ ndĩho na ndĩna thayũ, hinya na wega wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa. Jesũ nĩ mũrĩithi igũrũ rĩa maũndũ mothe, na Ngai witũ nĩ mũtugi igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ njũĩ harĩa ũrĩ wĩna thayũ, na nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai. Ngai nĩ akũririkanĩte na agakũhotanĩra, na hagakorwo hena gĩkeno nĩ tondũ wa Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, nĩ tũgũkorwo na ũndũ mwega wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira, na nĩ tondũ wa tha icio Ngai atũiguĩrĩire, agatwĩhokera mũthenya wa Friday gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na gũkorwo tũrĩ wĩra-inĩ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Kũnina thikũ icio inya, marũcinĩ macio mana mathirĩte nĩ kĩama kĩa Ngai. Marũcinĩ macio mana mathirĩte nĩ hinya wa Ngai witũ. Marũcinĩ macio mana mathirĩte nĩ wega na ũtugi wa Ngai witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ũguo twĩna ũndũ mwega na mũiganu wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ na wa gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Hinya wa thakame ya Jesu witũ nĩ mũingĩ, na ũhonokanio wa Jesu witũ nĩ mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũĩ ona kũhota kwarahũka gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama? Nĩ ũĩ ona kũrara wĩiguĩte, gũkorwo wĩ wĩra-inĩ na mathaa nĩ magarũrũkanu nĩ kĩama? Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgũteithia na nĩ egũgwĩka wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwendaga tuoe ndagĩka nyinyi mũno onokorwo nĩ twaigua nyĩmbo cigana ũna. Wĩ harĩa ũrĩ, wĩ kũrĩa ũrĩ, wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ kũgitĩra wĩra waku, nĩ kũgitĩra ũhonokio waku, nĩ kũgitĩra kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, na gũkũmenyerera, na gũkorwo wĩ muoyo we na nyũmba yaku. Wĩre Ngai nĩ thengio. Tũingĩre thĩinĩ wa ihoya rĩa kwambararia Ngai na tũmwĩre nĩ thengio. O ũguo tu. Ciugo iria ingĩ ũngĩhota kuongerera cia gũcokia ngatho nĩ ciaku. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aciĩkĩre kanua-inĩ gaku. Nĩ aciĩkĩre kanua-inĩ gaku. Cia gũtũgĩria Ngai, cia kũnenehia Jesu Kristo, ũkĩmwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ ihinda rĩu nĩwe ũkũhete na nĩwe ũkwĩhokeire. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũguo tũingĩre mahoya-inĩ, tũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhonokia maũndũ-inĩ mothe. God bless you. Gĩcunjĩ kĩhoki na gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro. Nĩ ũndũ wa kĩrau njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo. Kĩaga kwĩyo kana kĩga kĩmwe, icingĩona wagĩa no kũhunja. Gĩcunjĩ kĩhoki na gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro. Nĩ ũndũ wa kĩrau njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo. Kĩaga kwĩyoke kana kĩga kĩmwe, icingĩona wagĩa no kũhurunja. Tũroteithũrana o nginya mũthia, tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga nakũ, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire mũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmĩre. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arĩa tũrĩ nao matigaine na matiagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no nĩ tha ciaku itũhotithĩtie gũkorwo tũgĩgwĩta Ngai witũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tha ciaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ itũhotithĩtie, nĩ hinya waku ũtũhotithĩtie, nĩ ũtorania waku ũtũhotithĩtie. Ũguo we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire mũno, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mũno we Ngai. Hinya wa gũtorania nĩ waku, na ũthamaki wa ũthingu na ũtheru nĩ waku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ na thikũ icio ithirĩte gũkorwo twĩho ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno. Tũnyitanĩte moko na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũgĩkwambararia mũno na tũgĩkwĩra ũiyũkie ngatho citũ, tũgĩgũtũgĩria mũno tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Mwathani. Kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ nĩwe ũtũmĩte gĩkorwo kuo, hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩwe ũtũmĩte tũkorwo naguo, ũtorani ũrĩa tũtoranĩirio nĩwe ũtũtoranĩirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ kũrĩ wĩra ũrutĩte thĩinĩ witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mũthenya wa Friday, na nĩguo tũraharũrũka mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Aingĩ aitũ nĩguo tũraharũrũka kuma kĩrĩma igũrũ, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũkoretwo tũtoranĩirie maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũkoretwo ũtũhotanĩire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Aingĩ aitũ nĩ twĩyonaga tũrĩ ogĩ mũno na tũkeyona ta tũrĩ ega maitho-inĩ maku mũno, no gũtirĩ mwega tiga o ũmwe Jesu Kristo. Aingĩ aitũ nĩ twananyarara na tũkahũthia ndungata na ngombo cia wĩra waku, no Ngai tũrekere, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Aingĩ aitũ mũthamaki wa thamaki nĩ tũkoragwo na ũru wa ngoro nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtũhete na wĩra ũrĩa ũhete ndungata ciaku. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria ũru ũyũ wa ngoro, nĩ thengio nĩ gũtwehereria mbara ici cia ngoro thĩinĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aingĩ aitũ nĩ twĩyonaga ta tũrĩ ogĩ mũno gũkĩra arĩa angĩ, na tũkeyona ta tũrĩ a bata mũno gũkĩra arĩa angĩ. No tũkariganĩrwo onawe woigire wĩ gũkũ mũhuro wa riũa, gũtirĩ mwega tiga o ũmwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, aingĩ nĩ twĩtũgagĩria na tũkona ta tũĩ thiomi nyingĩ mũno, no we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe mwene thiomi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawathe maitũ na ũhũthũ witũ. Jehova, tũiguĩrĩre tha na ũtũririkane na ũhũthũ ũyũ witũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩrĩa tũrũgamĩte nĩ ũtũĩ, rĩrĩa tũgwĩte nĩ ũtũĩ, rĩrĩa twĩ njĩra-inĩ ciaku no ũtũĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkwĩra nĩ thengio wa theru. We Ngai mũtheru na mũthingu, we Ngai mũigua tha na mũhotani, we Ngai mũigua tha na mũhoreri, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra athuri aya ona mena mĩaka mĩingĩ, gũkorwo makĩambata kĩrĩma gĩaku na ũkamahũthĩria ũndũ ũyũ na ũkagacĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhũthĩria atumia aya ona mena mĩaka mĩingĩ mũno na ũkamahotithia na ũkamahũthĩria kwambata kĩrĩma gĩkĩ Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa anake na airĩtu ona marĩ na mĩaka mĩnyinyi mũno na ciana cia ngenge, wa kũmahotithia kwambata kĩrĩma gĩkĩ Mwathani, ũkamahũthĩria Jehova na rũgendo rũkahũtha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa ũhandĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ na andũ aya, aya aigua Ngai na aya matarĩ ngarari cia wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra njarĩtie ũhoro wake. Nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũkumbũrĩte twĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana cia ngenge. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. We nĩwe Ngai hinya witũ, nĩwe Ngai ũhotani witũ. Rũgendo rũrũ nĩ rũrarĩ na challenges cia mĩthemba mĩingĩ, no nĩ ũtũnyitĩte guoko na ũgatũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai wa ngai ciothe, ngai iria itahihagia ti Ngai, ngai iria itonaga ti Ngai. Ngai icio ingĩ nĩ nguo ciothe na nĩ ngai cia mĩhianano, no we wĩ muoyo. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, nĩ tondũ wa ũtorania na ũhotani waku, ũrĩa ũratoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Tũthiĩ na mbere na gũtũtoranĩria na gũtũthaithanĩrĩra, thiĩ na mbere na gũtũhoera. Nĩwe twĩhokete, tondũ twĩrĩtwo tũgerere harĩ we, tũgĩcoka gũkinya kũrĩ Ithe Ngai. Nĩ twakwambararia mũno na twagũtũgĩria, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtuonetie. Ngai kĩgongona kĩa ma no tũhotanĩire naguo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũhotanĩire kũrĩa tũrutaga mawĩra maitũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mĩciĩ-inĩ itũ, ona nĩ ũtũhotanĩire kũrĩa tũtindaga na kũrĩa tũikaraga mũthamaki, nĩ ũtũhotanĩire thĩinĩ wakuo. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩ ũtũhithĩte moko-inĩ maku handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ Shaitani, na handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ũcio mũũru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtũhotanĩire mbara cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na gĩkuũ, ũgatũtigithũkania na mathĩna marĩa marĩ thĩ ĩno. Ngai, tũtigithũkanie na mbugĩrĩrio ĩrĩa ĩkuo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũraririe ũhoro wa mbugĩrĩrio mũthamaki ĩrĩa ĩkũgĩa thĩinĩ wa thĩ. No tondũ wĩ Ngai, hingũra andũ aya maitho ma kĩroho, mataũkwo na mamenye. Nao arĩa magithagia andũ arĩa angĩ thayũ, na arĩa moragaga andũ metuĩte nĩ ogĩ mũno, Jehova gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũĩ wee wĩ Ngai na nĩ ũhotanaga. Ndũrĩ waremwo nĩ wĩra wa kũgitĩra, ndũrĩ waremwo nĩ wĩra wa kũrũĩrĩra, ndũrĩ waremwo nĩ kũhotana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Maithori ma thĩ ĩno nĩ ũramona, ruo rwa thĩ ĩno nĩ ũraruona, ũũgĩ wa thĩ ĩno nĩ ũũĩ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, gũtirĩ ũngĩ ũhĩga gũgũkĩra, na gũtirĩ ũngĩigua ruo akĩre ruo rũrĩa waiguire rĩrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ moko-inĩ maku, wĩgocithie na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twetereire kuona hinya na ũnene waku, na nĩ twetereire kuona ũtorania waku. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai mũhotani. Twĩ moko-inĩ maku, Tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai igũrũ wa rũgendo rũrũ tũnyitĩte. Tũkĩharũrũka kĩrĩma gĩkĩ Mwathani, twetie ũgitĩri waku, twetie thayũ waku, twetie hinya waku, nĩ tondũ hatirĩ ũngĩ tiga we Ngai. Nĩwe tũgũtũgĩria na nĩwe tũkwambararia mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoroirie athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoroirie athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. wa hinya wa Ngai gũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ njũĩ angĩ nĩ maraigua mena hinya mũno na makaigua mena thayũ mũno, na ĩyo nĩyo thiri ya riri wa Ngai. Hinya ũcio ũraigua wĩnaguo na wĩ mũhũtu, na warorwo gĩthithi ti maguta wĩhakĩte. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩyo step ya mbere gũkorwo ũhumbĩtwo riri nĩ Ngai. Na ngwĩciria nĩ wataũkwo. Riri wa Ngai wonekanaga kĩrĩma-inĩ, wonekanaga ngurunga-inĩ, tondũ Ngai arekagĩrĩria riri wake rĩrĩa andũ mehingĩte kũrĩa na kũnyua. Na riri nĩ part ya gũgũthakaria, riri nĩ part ya gũgũtuga, na riri akoragwo arĩ maguta moimĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Waigua riri nĩ maguta moimĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Nĩkĩo mahoya matirĩ itherũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mahoya matirĩ itherũ. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya na rĩu no nginyu wĩkanie we ti niĩ. Twoiga tũrambata kĩrĩma gĩa thikũ ithano, wathiĩ kũhutia tũmaĩ ũkaigua werwo nĩ mwĩrĩ ndĩ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ kũhutia tũmarigũ ũkaigua mwĩrĩ ũgĩkwarĩria no ũmũthĩ ndirarĩa. Nĩkĩ? Tondũ ndĩ mahoya-inĩ. Nĩ ndĩimĩte nĩ tondũ wa Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Thaa ici mwĩrĩ nĩ gũgwĩtia ũragwĩtia. No rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ ũkũgĩa ngwatanĩro njega na Ngai na umĩranie ngoro na Ngai mwĩrĩ ũyũ, ndĩretĩkia mwĩrĩ ũyũ nĩ kũrega ũkũrega irio. Na nĩho ũrĩkora ona itakwĩrĩte ona gũtarĩ na prayer fasting, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩkũringagĩrĩria ũgakwĩra rĩu rĩ, ambata kĩrĩma, hoera bishop witũ, hoera reverend witũ, hoera kĩgongona gĩa Theophilus, ũkaigĩrĩrwo mũrigo. Na wathiĩ kũhutia tũmaĩ mwĩrĩ aca. Bwana asifiwe sana. Na level ĩyo no tũgũkinya, no ndũkegũmĩre na ndũkarũge mbere ya ndarama. Paũlũ akĩaria akiuga rĩrĩa ndarĩ mwana rĩ, ndekaga o ta mwana. Bwana asifiwe sana. Na no nyende ũndeithie maandĩko macio harĩa marĩ tondũ ndiraririkana, no nĩ ngũmecirĩtie mũno. Atĩ no rĩu tondũ nĩ nduĩkĩte mũndũ mũgima rĩ, mĩkĩre yaku ya maũndũ reke ĩkorwo ya mũndũ mũgima. Kwĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũyũ ũkũgimara mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkaũ force. Kwĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũyũ ũkũgimara ũtungata-inĩ, na tiwe ũkũũgimarithia, nĩ mwene guo ũrĩa waũmbire na moko make. Tondũ we ngoro yaku no yende gũikara ĩkĩrĩaga na ĩkĩnyuaga, nĩ tondũ ona kũherethu nĩ oigire gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwega thĩ ĩno tiga gwĩkenia na kũrĩa na kũnyua. No Ngai witũ nĩ egũgũteithia mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ egũkũhotanĩra mũno, na mwĩrĩ ũcio onaguo nĩ ũkwambia gũkararia thĩ, nĩ ũkwambia gũkararia irio, na ti kũhingĩrwo, aca, nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũigue nĩ wahota na nĩ watorania. Ũigue nĩ wahota na nĩ watorania. Na rĩrĩa ũkũigua nĩ wagĩa na that urge, nĩ Paũlũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa ũkũigua nĩ wagĩa na that urge, nĩ tũkũrora 1 Corinthians 13:11, tiga nĩ tũkũrora hau twaheo nĩ Janet Bogo. Rĩrĩa ũkũigua nĩ wagĩa na ũndũ ũcio wa kwenda na ngoro yaku kwambata kĩrĩma wĩ wiki, ũmenye hena ikinya Roho Mũtheru wa Ngai aragũkinyũkithia na ndũgateng'ere, usiwe na haraka na ndũkahane twana tũrĩa tũingagĩra thukuru rĩrĩa ndiũĩ kana rĩu no gũtũire gũthiagwo parade, gwathio parade twana tũgeciria thukuru nĩ yahingwo, gakainũka ko gatiramenya nĩ hĩndĩ marambĩrĩria gũthiĩ rũgendo rwa gũthiĩ gũthoma. He kana gatũrĩte gatũgiĩte ũguo thukuru karĩ karemi mũno ka hau haitũ getagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri, konaga parade yathira ko gakainũka na nĩ mainũkaga me twana tũingĩ, rĩu twabocagwo gũcokithĩrio ngĩti-inĩ, mwathiĩ kũ? Tumefunga shule, nĩ twahinga thukuru na nĩ parade yathira. Rĩu mwarimũ nĩ akona wĩra mũritũ wa gũkũrira twana tũu, ĩhĩ thukuru ti hinge, harĩa rĩ hetagwo parade. Bwana asifiwe sana. Oh, tũgagĩcokithio twana tũu, niĩ ndonaga tũgĩcokithio no niĩ ndiakoragwo ho, no kau kamwe getagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri nĩ ka hau haitũ, tũgagĩcokithio tũgacokio natharĩ, tũgathiĩ tũgathomithio na kwĩ hĩndĩ ya gũkoma kĩrathi. Bwana asifiwe sana. Arimũ nĩ maheaga ciana time ya gũkoma kĩrathi, na rĩngĩ twana tũu tũtigũkoma, nĩ tũgũtinda tũkĩgia tũrĩa tũngĩ kũu. Ndũgecirie parade nĩ kũinũka, nĩ thukuru yahingwo, nĩ kwĩbanga tũrebanga. Bwana asifiwe sana. Na kana nĩ karĩragĩra mũno gũthiĩ thukuru, no gacokaga gakanogio nĩo onarua, tondũ gakinya thukuru geciragia kũu thukuru karĩkoragwo na mamu wao na baba wao na anti wao kana hihi na anko wao, no gakora mamu ndarĩ kũu, dadi ndarĩ kũu, anti hayuko huko, gagakora tata ũngĩ mwega mwarimũ. Rĩu mwarimũ ũcio angĩaga gũkorwo angĩaga gũkorwo ena kĩheo gĩa kũriĩra kana kau, nĩ karĩiguaga kĩmici kũinũka mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndĩritũ kau nĩ kana kogĩ kau. Bwana asifiwe. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ rũgendo na rwĩna thikũ nyingĩ na nĩ kũrĩ mbura ĩ njĩra tũgĩthiĩ, nĩ kũrĩ riũa rĩ barabara-inĩ ĩrĩa tũkũgerera, nĩ kũrĩ njũĩ tũrabatara kũringa, na ingĩ rĩ tũtihota kũrũga ũrĩa twarũgaga njũĩ huu, tondũ nĩ rwariĩ mũno. Rũngĩ tũrabatara tũrike thĩiniĩ, tũthiĩ kahora kahora tũkĩringaga mũkĩra ũrĩa ũngĩ, na haha tũragerera gatagatĩ-inĩ ka rũĩ rũrũ rĩ, hĩ kwĩna ing'ang'i, kwĩna shark. Ĩ kĩng'ang'i no kĩo shark? Aca, kĩng'ang'i nĩ crocodile. Kwĩna whale, kwĩna shark, kwĩna nyamũ ndĩani rũĩ-inĩ rũu, no nĩ ũrabatarwo rĩrĩ ũringe mũkĩra ũrĩa ũngĩ, na wakinya gatagatĩ ũngĩrora na kũrĩa umĩte rĩ na harĩa ũtigĩtie rĩ, na whale nĩyo ĩno na shark nĩyo ĩno rĩ, na kĩng'ang'i nĩkĩo gĩkĩ ũkona kaba ũkiumĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ rũgendo tũnyitĩte. Rũgendo rũrũ nĩ ũgũthiĩ ũgakora bara nĩ nyũĩ ĩhana metha ĩno, hĩ ũgeciria atĩrĩrĩ, ĩka gũkũ gwĩ kwega atĩa, ĩno akĩrĩ highway. Ũgathiĩ ũgakora mũcaina akinyirie rami haha, no irima rĩrĩa rĩ haha, na nĩ ũrabatara ũkĩre mũrĩmo ũrĩa wa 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 wa, nĩ irima inene. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, harĩa ngũthiaga nĩ harĩa, na rĩrĩ nĩ irima, na kũrĩa nyumĩte nĩ kilomita 1000. Rĩu ngũcokera haha. Ũkaruta iratũ ũgathuna mũbuto ũgatiga ngari mũkĩra ũyũ ũngĩ. Haleluya. Nĩguo rũgendo rwa matu-inĩ rũhana. Na mwene ruo nĩoĩ ruo rwa ng'endo ici ciothe. Ũgagĩtoboka irima-inĩ rĩrĩ kahora kahora kahora. Ũkarũga mwena ũrĩa ũngĩ. Warũga mwena ũrĩa ũngĩ wehũgũra ũkona oo ũguo barabara ya kũnginyia kũrĩa ndĩrathiĩ to nginya ĩkorwo ĩ inywe, to nginya ĩkorwo ĩ barabara ĩtarĩ na marima. Na rũgendo rwa matu-inĩ rũtirĩ shortcut. Ũguo hau ũnyite ũguo. Na rũgendo rwa matu-inĩ na ndanakwĩra rĩngĩ ti rwa Wangware kururia ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Aca, ti rũrĩa mwanyitanaga ũguo nĩ Mũndĩritũ na Benedita Ndegwa na Samuel Gĩtaũ na Eric Maina na Mary Kaguma mũkainaga karwĩmbo Wangware Wangware kururia ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Na ndiũĩ thĩrĩrĩka ndiũĩ yarĩ kĩ, no yakĩrĩ o mĩthako ya hĩndĩ ĩyo. Ũguo tiguo rũgendo rwa matu-inĩ rũtariĩ. Ũguo mũtigakene nĩ mwatobora thikũ ithatũ, mũtigakene nĩ mwatobora thikũ inya. Rũthĩrĩria ũguo wone harĩa ũrathiĩ nĩyo hau, na nĩ rũgendo ũrabatara gũthiĩ mathaa maingĩ na matukũ maingĩ na mĩeri mĩingĩ na mĩaka mĩingĩ. Wĩre Ngai hotithia gũkinya harĩa. Ici no thikũ ithatũ tu, na wĩna mĩaka 45, na nĩ ũraikara mĩaka 90, na nĩ hĩndĩ wambĩrĩria, na kwanja wambĩrĩria wĩ mũgima. Haleluya. Wambĩrĩria rũgendo rũu wĩ mũgima. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Menya ona nĩ ũrĩthiĩ bara ĩngĩ ũkore nĩ nyũe nĩ njega, no mahiga marĩa magaragarĩte makagwa barabara-inĩ ĩyo kuma irĩma-inĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ, atĩ nĩ kũragĩire na rĩrĩ na andũ marenjaga marima mahiga-ĩ. Na hau nĩ harĩ kware-ĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ kware ĩ hau-ĩ. Rĩu atĩ makĩhũra mahiga na baruti-rĩ, marahinga bara. Na harĩa marahingĩire bara ũtigĩtie kilomita ici. Wambĩrĩrie kũrumana. Ĩĩ, andũ aya matirĩ hakiri. Mareciria andũ mekũgera kũ? Megũciragia niĩ ngũgerera kũ? Ũkagwa kĩgeranio na ũgũthiĩte kilomita 800, ũtigĩtie kilomita igana rĩrĩ. Nĩ ũndũ wa mahiga macio. Na ũgakoraga nĩ mahiga mahana kĩrĩma, hatirĩ njĩra. Haha rĩu ibuku rĩa Thaburi rĩtangĩhũthĩka. Ibuku rĩa Thaburi rĩtangĩhũthĩka. Ũke ũkuo kĩnda yaya. Kĩnda yaya. Ũkĩrie mwena ũrĩa ũngĩ. Na kĩnda yaya rĩ, Ngai no ekĩre magũrũ maku hinya. Ngai no akũhe roho wa ũũgĩ wa gwetha gacĩra hau na ũkore nĩ wakĩra. Bwana asifiwe sana. Tera Ngai atĩrĩrĩ, nĩ thengiũ Mwathani, tondũ nĩ ndona no hote gũtwarana nawe, nĩ ndona no ũnyende na no ũhote gũtwarana naniĩ. Ũhũthũ wakwa rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani rĩ, Ngai ihotanĩra. Wonje wakwa Mwathani ihotanĩra. Tondũ ndũngĩtoria Ngai atarĩ hamwe nawe. Ndũngĩtoria rũgendo rwa matu-inĩ Ngai atagũteithĩtie. Ũgacoka o rũgendo-inĩ rũrũ, o we ũririkane wĩ mũndũ. Ũkarũnyita ũgathiĩ nywe, ũgathiĩ nywe. Harĩa ũrathiĩ kũhũmũka rĩ, ici ikeno. Ũgakora nyĩmbo cia Banju Kanju ciĩkĩrĩtwo bara ĩrĩa ũragerera. Ũkambia kũinia gũtũ. We, nĩ wagwa. Ndũkae gũtegwo kana gũtahwo nĩ mĩago ya thĩ ĩno. Kana ũgakora rũrĩa rwa kamanda wa kĩoi rwa sewage ya mũthurwa. Ũkoiga na kaĩ rwĩna beats njega ĩ. Nĩ ũrenda kũrũthikathikĩrĩria, nĩ ũrenda gũthiĩ no nĩ ũrenda kũrũthikathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũgatahwo rwĩna indo ciothe. Ũguo nĩwe ũgũthura. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ndũkanoge na ndũgakene na ndũkanakinye. Rũgendo rwa matu-inĩ ndũkanakinye. Tondũ ũngĩkinya nĩ ũkũattackwo nĩ spirit ya pride. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũattackwo nĩ spirit ya pride, naguo mwĩtĩo Ngai ndakoragwo ho. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ta reke tũthome maandĩko macio tũheirwo ma Akorinitho wa mbere. Njigue kana nĩho ũhoro ũcio ũrĩ. Tũheirwo maandĩko marĩkũ? Ta cokia kĩrĩa kĩu na thĩ. Bwana asifiwe sana. Akorintho 13. Akorintho ĩkoragwo ĩriganĩtie hihi na ibuku rĩrĩkũ? Nĩ mũndĩritũ. Akorintho wa mbere 13. Ndũkone ta wĩna hinya. Kwambĩrĩria 11 nĩho watwĩra nĩ mũndĩritũ. Nĩho Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega mwĩna Janet Bongo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩramenya ũcio tũheire ibuku rĩa Daudi harĩa arenda kuga nĩ akoragwo hakirie kũhanana. Nĩ andũ arĩa mahĩtũkaga kĩgerio makahĩtũka na 45%, magatigia 5 tu makinyie 50%. Ũguo mũndũ ũcio nĩ ageretie ne Ngai-inĩ ne raini-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. E Ngai-inĩ ne raini-inĩ ya Ngai. Ũcio ndagwĩte kĩgerio. Nĩ ageretie ona ti 45, ena kĩndũ 49.9. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13, ndĩrenda twambĩrĩrie oro hau ũguo kamũraini ga 11, tondũ nĩ ũrakĩmenya ũrĩa rũgendo rwitũ rũhana na ũrĩa rũtariĩ. Tondũ tũtithoma yothe. No Ngai angĩgatwĩtĩkĩria tũthome yothe rĩ, ona tũcokere handũ gakĩnyita wega mũno. Rĩrĩa ndarĩ kana rĩ, ndaragia ta kana. Ta rĩu rĩ, gũkĩrĩ andũ matarĩ mehinga haha na mena mĩaka 50. Ũguo wĩ kana ũndũ-inĩ ũyũ wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Gĩkeno kĩrĩa kĩ mũciĩ ũcio. Kwanja ũrarora ũkona iria nĩ nyama ĩ. Karĩa nĩ kacumbari ĩ, na ndirarĩa. Gĩkeno kĩrĩa kĩ mũciĩ ũcio ndũtige. Bwana asifiwe sana. Gĩkeno kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ya andũ aya Ngai nĩ gĩkeno kĩnene. Na nĩho ngũkũhe thiri. Gĩkeno gĩkĩ ndũkareke kĩiywo nĩ caitani. Na ndũkareke kĩiywo nĩ ndaimono. Tondũ nĩ gĩa kwambĩrĩria ũtungata na nĩ gĩa kwambĩrĩria wĩra wa Ngai. Na nĩ ndakwĩrire nĩ kũrĩ iheo iharũrũkagio rĩrĩa mũndũ aima kĩrĩma-inĩ. Wahota kũharũrũkĩrio kĩheo kĩa ũnabii, wahota kũharũrũkĩrio kĩheo kĩa ũhunjia, wahota kũharũrũkĩrio kĩheo gĩothe gĩa kuohora ndaimono. Tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa major Ngai arekagĩrĩria. No gatagatĩ-inĩ ka heo ici, ka iheo ici tondũ nĩ iheanagwo, ũkahatakwo na spirit ya pride, ũkona tarĩ we kana nĩ tondũ nĩwe wahoire. Bwana asifiwe. Ũkahitha mwathani gĩkeno gĩkĩ ndakena tondũ nĩ ndatobora rĩ, ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ njetereire kuona ũndũ ũrĩa ũngĩ ũharĩrĩirie. Wĩnyihĩrie gĩkeno kĩu na wĩnyihĩrie Ngai ũyũ. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Ndũkareke gĩkeno kĩu gĩtũme watakwo nĩ spirit ya pride tondũ nĩ warĩkia. Ndũkareke ona hanini. Rĩu wĩ kana ũndũ-inĩ ũyũ. Na kana nĩ kĩendaga kuonia atĩrĩrĩ, njĩra ĩno ti njega. Rĩu nĩkĩo ndĩrakuonia. Haha ti hega. Bwana asifiwe sana. Na ndũkaigue ũru ngĩgwĩta Kanani Kariũki na Mary Kaguma. Nĩ njũĩ mũrĩ andũ anene na Spora Guru na Loice Muthoni na Samuel Gĩtaũ. Bwana asifiwe sana. No wĩ kana ũtungata-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, ona niĩ ndĩ kana, mĩrĩgĩtwo ona niĩ ndĩ kana. Na nĩ kũrutwo tũrarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ kũrutwo tũrarutwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ma biũ biũ nĩ twatobora thikũ cigana ũna mũburundico. No magerio mararĩ maingĩ tondũ nĩ hĩndĩ ona ũiguaga gĩtũngũrũ kĩanunga. Nĩ hĩndĩ kũgũragwo nyama mũciĩ mũburundico. Igoka choma, igoka itarĩ hĩu. We! Tondũ nĩ kĩgeranio kĩa level ĩyo. Kwĩ hĩndĩ ũrĩkinya wage kũgerio na kĩgerio kĩa irio. Kwĩhinga-inĩ kũrĩa na kũnyua, Ngai nĩ egũkũruta level-inĩ ĩyo ya kũgerio na irio. Ona waciona ũkaga gũcigua. Ona ciakorwo ikĩrugwo ũkaga kũigua ikĩnunga wega. Tondũ nĩ umĩte level-inĩ ĩyo ya irio. Rĩu ũrageragio na level ya irio nĩ tondũ nĩho ũrĩ. Nĩ kũrĩ andũ matangĩmaka ona mangĩgerera kũrĩa choma irahĩhĩrio. Nĩ kũrĩ andũ matangĩmaka ona mangĩgerera mĩkawa-inĩ maigue gatheri gakĩnunga me mahoya-inĩ. Matiramaka tondũ level ĩyo nĩ meheretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Level ĩyo nĩ moimĩte. Bwana asifiwe sana. No tondũ no harĩ ũhũraga thimũ, oi bishop, niĩ nĩ ndatobora no nĩ ndanyua kajuici kani. Nĩ ndanyua gacai kani. Ũkona yes, mũndũ ũcio nĩ areka wega. No he hĩndĩ egũkinya athenganio na irio icio. Angĩaga training njega, age gũtrainwo wega kũgerera kajuici-inĩ gaka na gacai-inĩ gaka, no amene fasting. No akorwo akĩnyarara fasting mũno. Na tondũ nĩ kana, menyerera meciria ma kana gaka, tondũ mwana-rĩ, ndangĩciria ta mũndũ mũgima. Mwana ndangĩciria ta mũndũ mũgima. Mwathani arogocwo. Ũngĩaga kũmenyera meciria ma kana gaka, ũmakuithie mũrigo wa mũndũ mũgima, ta nĩ ũkarora rĩrĩ, twana tũrĩa tũtigagwo nĩ aciari ao twĩ tũnini, ũrĩa tũgimaraga meciria tene. Tondũ mathĩna mothe ma mũciĩ okorwo nĩ kairĩtu kararĩ gakũrũ, nĩko gegũkua mũrigo ũrĩa nyina arakuaga. Kahĩĩ nĩko gegũkua mũrigo ũrĩa ithe arakuaga na nyina, karore twana tũu tũngĩ twao. Gagakuithio kĩmũrigo tene, na nĩkĩo Ngai etĩkagĩra kũingĩrĩra thĩinĩ wa twana-inĩ tũu. Agatũgitĩra tu, agatũgitĩra, na tũgakorwo na ũgĩ mũingĩ mũno wa mũtũrĩre. Tondũ methomithĩirio nĩ Ngai, meturĩinĩirwo nĩ Ngai. Twana tũu tũtikomaga tene na tũticeragĩrwo nĩ gũkĩra. Tondũ nĩtuo maũndũ mothe. No gaka kena nyina na ithe, gakome gathaithwo gokĩre gathiĩ thukuru, na kwanja ona gokĩra rũcinĩ karenda kwamba kuona katuni. Kababa ndũgũthiĩ thukuru? Ndũgũthiĩ ma? Mama mama moigire ndũgũthiĩ. Moigire ũngie kũngia. Nĩ kiugo kĩritũ mũno aciari tũtataũkagwo. Na kiugo kĩaririo nĩ Jesu Kristo. Agĩthitangĩrwo arutwo ake matiĩhingaga kũrĩa na kũnyua. Jesu arĩ muoyo. Ũririkane haha mũrũ wa Ngai arĩ muoyo. Akiuga rĩrĩa mena mũhikania matibatiĩ kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. No nĩ arĩthiĩ. Ũyũ, ũyũ, ũyũ rũirigo rwao nĩ arĩthenga. Mambĩrĩrie kwĩmathĩria Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũkamera mehinge kũrĩa na kũnyua aya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ kana-rĩ, ndaragia ta kana, mũiguĩre wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wa kana, o na gũtarania ndaũtaranagia ta kana. Na rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima-rĩ, Nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Maũndũ ma wana nĩ ũkũmate. Atĩ atĩ tamaka tamaka. O rĩrĩ ndehinga ma na ndambĩrĩria ma kũrĩ kwaga kũrĩa ma. Ũyũ tata aranengera irigũ. Nĩ level ĩyo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya Ngai akũhithage arĩ we, agakweherania na arĩa mararĩa na arĩa maranyua. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra, na ngũhope ndiramũkũma, na ngũhope nĩ wa understand, ti kũira ndĩraira thikũ icio wambatĩte, no tũrĩ ũrutani. Na ngĩkwĩra ndũgamĩte haha, nĩ tũkũbatara kũrutwo na gũthomithio. Nĩgetha tũtikambe gũkena na kwambarara mũno nĩ tondũ wa gũtobora thikũ ithatũ kana inya wĩ rebo-inĩ ya kana nĩ kũrerwo ũrarerwo. Ona niĩ nĩ kũrerwo ndĩrarerwo. Mwathani arogocwo. Na wona ndagimara, Ngai nĩ ekũnduta kĩrathi-inĩ gĩa ciana. Na anduta kĩrathi-inĩ gĩa ciana, ndigacoka kĩrathi-inĩ kĩa wana rĩngĩ. Ta rĩu anake mangĩekire class 8 kana class 7, na John Kahĩgĩ nĩ egwĩtĩkania na niĩ na Eric Maina na acio angĩ. Mwanake ũcio age kũgimara, kĩmwana kĩu kĩage kũgimara, kĩaiguaga kĩnyararĩte mũno. Mũciari angĩathire age mbeca, gũtuĩke mwana ũcio nĩ egũcokera class 8 nĩgetha akagimara mwana mwaka ũcio ũngĩ. Ah, Mwana ũcio na no aingĩre bangi-inĩ nĩ stress tondũ nĩ arona rika rĩake rĩothe nĩ rĩagimara na nĩ rĩetigithũkania na wana wa standard 7 na 8 rĩu marorete form 1. Mwana athiaga akĩgimaraga ũguo akĩgimaraga ũguo. Mwathani arogocwo. Ndũkanetĩkĩre kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai tondũ no gĩkuoe mĩaka ĩngĩ mĩingĩ mũno gũgĩcokera. Ũngĩaga mũrĩithi mũũgĩ, mũgwe kĩgeranio kĩa Ngai inyuothe mwĩ kanitha. Hĩ, gũcokera nĩ ũhoro mũritũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩkĩo mũrũ wa Ithe witũ Paulo haha aroiga atĩrĩrĩ, mũiguĩre wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wa kaana. Tamba ũtige kuoya kaana gaka ũroya. Wambe wĩyoe wĩ ka, nĩ njũĩ tũrĩ andũ agima, twambe twĩyoe twĩ twana tuohonokio. Twambe twĩtuoe twĩ ciana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona korwo tũtikĩrĩ ciana-rĩ, no tũkĩgimare kũrĩ Jesu Kristo. No tũkĩgimare kũrĩ Ngai Ithe. No tũgimare kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Githĩ tũtirĩ ciana cia Ũtatũ Mũtheru? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Okay, ona gũtarania rĩ, ndaũtaranagia ta kana. Ta rĩu reasoning ya kana rĩ, ta rĩu we rĩrĩa mwarĩ ciana ma warie ma Samuel Gĩtaũ na Mũgũti Stephen ũnjĩre atĩrĩrĩ, we rĩrĩa warĩ kana kanini rĩ, nĩkĩ weriragĩria? Weriragĩria mũgate nuthu na soda. Tondũ ĩyo nĩyo level. Atĩ niĩ ma rĩrĩa ngagĩa mbeca ciakwa ma, nyone ma ngĩrĩa mũgate nuthu na ĩ rĩu mũgate nĩkĩ kĩu andũ meriragĩria na tũmandathi, keciara gũitaria ma. Ũnjĩre nĩkĩ weriragĩria wĩ mwana. Rĩu ũrenda gũthondeka no ũrũgame raini-inĩ ya atumia keciara gui wambĩrĩrie atĩ nĩ mwĩna Spora Nguri na Margaret Wangari mwambĩrĩrie kwĩrirĩria mũgate nuthu na soda ingĩmũhũra na iboko. Tondũ level ĩyo nĩ ya thengi, nĩ yathengire. Bwana asifiwe sana. Gũtarania atĩ mathabu marĩa moreka kĩciaro gĩararia ũhoro wa mandathi na mĩthiguiti nĩguo Eric Maina aroiga. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo wĩ kairĩtu kanini na gũtarania kũrĩa ũratarania ona rĩrĩa wĩ kĩrathi gĩa standard 1 na 2 na 3 rĩ nĩ kwa wana tondũ nĩ level ĩrĩa ũrĩ. Na mbigiji ũkarĩa ũkĩmĩhuhaga ũguo ĩgacoka ĩkomanĩrĩra gũkũ akĩrĩ level ũgoka ũkahĩtũka ũgoka ũkahĩtũka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndarĩ agũtiganĩria nĩ level ĩyo ya wana. Ngai ndatiganagĩria mwana. Na level ĩno tũrĩ ya wana nĩ tondũ wa mahoya. Ngai ndatũtiganagĩria. Na nĩho rĩu waragĩra mũthingi waku wega wa ũrĩa ũrenda na Ngai waku. Foundation. Tondũ rĩu wĩna matũ ma kũigua na nĩ ũraigua, wĩna maitho ma kuona na nĩ ũrona, na nĩ ũramenya kĩrĩa ũrenda. Na nĩho ũkoraga andũ nĩ mahĩtũka kĩgerio. Ciana iria ciataũkagwo nĩ gĩthomo tene ciĩ nyinyi nĩ ciathomaga mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita ũndũ ũcio. Gũtarania kũrĩa mwataranagia rĩ, nĩ gwa gũikia gĩtheri mũhuko. Na waga gũtwarĩra prefect wanyu rĩ, nĩ ũkwandĩkwo noise maker. Rĩu ũcio ciana ciakorwo na stress atĩa cia gũkenia ma prefect. Akĩrĩ nginya ũngĩakenirie class prefect wanyu. Tondũ nĩ level ĩrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotithie, na Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Na haha tũrambĩrĩria mahoya, tũrathiĩ na mbere na mahoya, nĩho tũgũthiĩ na mbere na kwara foundation njega ya mahoya. No gũkorwo wĩ mũthaithi Ngai mũno. Na haha nĩho caitani okaga akageria gũkũruta, agakwĩra ũre kĩrathi, umĩre ndirica, ũkaigua imũndũ ingĩ, niĩ niĩ ndĩronire mwarimũ ũcio kana kĩboko, ndorĩire kĩrathi ndirica. Caitani ũmenyerere mũno ndakae gũkũiya maiyo. Ũmenyerere mũno ndũkae kũiywo maiyo nĩ caitani. Haleluya. Ona gũtarania ndaũtaranagia ta kana. Na gũcina mbembe ũgaikia mũhuko. Nĩ level ĩyo Ann Kariũki. Nĩ mũndũ ritũ ndũnanjĩra ũrĩa we wekaga. Nyone nyambe ngũthekerere hanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ no rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima rĩ, nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Ũira wa ma nĩ ũkũmate. Wona watuĩka mũndũ mũgima kĩroho-inĩ rĩ, kwĩ maũndũ ona ũrĩonaga ũkona ti ũhoro. Nĩ ũrĩthiaga ũgakora, tondũ Ngai nĩ arekaga prayer fasting yambĩrĩrie wega mũno. Ko tũramenya maandĩko ma Ngai moigĩte, ndiũĩ kana nĩ Jeremia augĩte atĩ wangucĩrĩirie, wahenereirie. Na niĩ ngĩtĩkĩra, nĩ kũgucĩrĩrio kahora kahora, kahora kahora. Nĩ mũndũ ritũikagia cabaci mũhuko. Yes, ũkagucĩrĩrio kahora kahora, ũkahenererio. Na Ngai witũ ndatwĩgũmagĩra, ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga kwĩgũmĩra Ngai witũ. Ngai witũ nĩ arĩ thayũ na nĩ ahũthagĩra justice. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũgũkinya level ya tũrĩkie gũte maũndũ macio. Rĩu rĩ, haha nĩho tũrĩ, na ũthikĩrĩrie wega. Tiga, no rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima rĩ, nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Woi, ta thikĩrĩria ngwĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ gũkena ũrakena. Bishop, ona ndiecirĩtie niĩ no ndobore thikũ inya. Ndagĩkwĩra toiga gũtobora. Ngagĩcokera, ĩtona twana twakwa gũtobora. Ũkenete mũno. Kwĩ hĩndĩ ũrĩtobora ũrĩre maithori. Nĩ ruo rwa wĩra wa mũtharaba. Nĩ ruo rwa wĩra wa mũtharaba rũrĩa ũigĩrĩirwo ciande-inĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndũhotaga kwĩyaũra wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Haha harĩ andũ matangĩita maithori. Haha. Nĩ tondũ wa wĩra wa Kristo. Kũrĩ andũ matangĩita maithori. No he hĩndĩ ĩrĩkinya. Bishop ndona kĩroto, ndona kĩoneki. Nĩ level. Na niĩ ona ndirahota kwaria nĩ maithori, nĩ ruo. Ona angĩ makambĩrĩria gũthioma thiomi cia roho mũtheru. Tondũ nĩ kũrĩ thiomi cia andũ na cia araika. No thiomi iria irabatarania nĩ cia Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩthoma o ĩno haha Akorinitho wa mbere 13 yugĩte atĩrĩrĩ, ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika na ngorwo itarĩ na wendani rĩ, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai? Nĩ wataũkwo rebo-inĩ ĩyo rĩ? Nĩ kũrĩ me mbere itũ hanini. Nĩ kũrĩ me mbere itũ hanini. Nĩ mũndũ nĩ atwĩra maandĩko macio harĩa marĩ ma Jeremia 27 mangenagia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai akũrathime nĩ mũndũ witũ. Bwana asifiwe sana. We wahenereirie. Haleluya. Ariũ na arĩ ithe witũ, ĩtĩkĩra rebo-inĩ ĩno tũrĩ nĩgetha twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, hena mũthingi tũkwenja. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩthoma ũhoro ũcio wa thiomi, na haha wathoma ũhoro wa thiomi nĩ ũkũigua ũrĩa indo cia rũthuku kĩndũ kĩa rũthuku kĩnegenaga kĩaringwo. Nĩ tũrĩmenya rũthuku nĩ kĩĩ na kĩnegenaga kĩaringwo nĩ kĩĩ. Thiomi cia Roho Mũtheru itirĩ itherũ na itirĩ ithako, na andũ nĩ macioire magĩcitua mũtugo, no nĩ indo cia rũthuku. Rũthuku nĩ kĩndũ gĩthondeketwo wega, na gũtirĩ kĩndũ gĩthondeke wega na kĩũmbe wega ta mũndũ. Ngai witũ nĩ egũtũma tũkũre na tũkinyanĩre Nancy Mbuci. Ĩĩ, na nĩ tũgũkũra. Wona twetĩkĩra nĩ tũgũkũra. Niĩ njũĩ ndĩrathomithia atungatĩri, njũĩ ndĩrathomithia anabii, njũĩ ndĩrathomithia arutani, megũthiĩ marutane ituri ciothe cia thĩ. Megũthiĩ mokĩrie yuthi kũrĩa ĩkuĩte na ĩkomete, megũthiĩ mokĩre athuri kũrĩa morĩtwo nĩ hinya, atumia kũrĩa morĩirwo nĩ hinya, anake na airĩtu taguo. Gĩkĩ nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa tũrathoma. Tene twathomaga kwĩ hĩndĩ gwatuĩkaga thomai ciana nĩ inyuĩ mũrethomera. Tũkiuma rebo-inĩ ĩyo, thomai ciana ũgatuĩka kĩndũ kĩna, ũgatuĩka engineer, ũgatuĩka ndagĩtarĩ, ũgatuĩka mwarimũ. Rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ, ciana menyai iheo iria mwĩnacio ĩ, mũthome maũndũ practical ĩ, tondũ rĩu wabici nĩ kumwo iroimwo. Tũtiũĩ ningĩ tũkwĩrwo atĩa thukuru. Ĩno karikaramu ya thukuru ĩtũrĩte ĩcenjetie. Ngwĩciria nĩ mũiguĩte ũguo. Ta rĩu mĩrĩgĩtagia njĩraga atĩ we nĩ wa Kari Francis, tani, ona ndĩ wa Kari Francis. He mũndũ wetagwo Kari Francis na ndimenyaga ũrĩa ekanagia. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkorereire. Thoma ĩ, ũgateithĩka. Thoma nĩwe ũrethomera mwana. Thoma ĩ, ũgatuĩka engineer. We wendaga gũgatuĩka kĩ? Pilot, lawyer, teacher. Ona harĩ koririo ũgakiuga we ũrenda gũgathoma ũtuĩke kĩ? Makanga. Tondũ ithe arĩ makanga. Ndereba. Ta rĩu baba witũ arĩ ndereba. Na akuaga ambassador by then wa USSR. Nĩ akuĩte ndereba wa Colombia, nĩ akuĩte ndereba wa UNEP. Arĩ mbere mũno mũthuri ũcio. Mercedes ya namba ndune ndamĩoneire gwitũ na nĩ ndirikanaga yarĩ 2CD 11K. No ndebangire, nĩ abangũrirwo nĩ mũtũrĩre. No Ngai akĩrĩ o mũtugi. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria o mwana o mwana kũrĩ kĩrĩa eriragĩria gũtuĩka. Na tũgakoragwo tũgĩcindana mũno. Kwanja mũngĩahĩtirie muge rũya na mũndũ ũrĩa mũikaraga nake, ona no mũrũe. We ũroiga rũya tondũ nĩ ndoiga we. Ũngiugire waku. Ũmũthĩ ũyũ ningĩ nĩ tũrutĩtwo ũrũya-inĩ, tũkarutwo ũpairoti-inĩ, tũkarutwo ũndagĩtarĩ-inĩ, tũrendwo tũmenye maũndũ ma moko. Hĩ! No karikaramu ya Ngai ndĩcenjagia, no ya thĩ nĩ ĩgarũrũkaga. Ũrutani no ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Nĩ form 5 and 6. Kari France, oh, nĩ Muguti Steven, nĩ ma, nĩ ndona we nĩ wanyitithania. Ta reke tũthome tu kamũraini ga 12 na ga 13 tũrĩkie haha ĩ, tũcoke na harĩa ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩa Jeremia. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, amu rĩu tuonaga maũndũ na mairia ta kuona na gĩcicio. Ta taũkwo nĩ kiugo gĩkĩ, atĩ tuonaga maũndũ ta mairia na mairia tarĩ kuona na gĩcicio. Nĩkĩ? No hĩndĩ ĩyo rĩ, tũkonaga ta andũ makĩonana ũthiũ na ũthiũ. Rĩu njũĩ ũhoro o gĩcunjĩ, no hĩndĩ ĩyo ngakorwo ngĩũmenya o kũũmenya. Ĩni, rĩu menyete ndoĩ ũhoro o gĩcunjĩ, no rĩu hĩndĩ ĩyo ngũkorwo ngĩũmenya kũũmenya. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa niĩ na niĩ ndũire menyetwo o kũmenywo. Bwana asifiwe sana. Na rĩu maũndũ maya, gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra na kwendana, mo matatũ rĩ, nĩmo megũtũũra oho, o ũrĩa mũnene wamo rĩ, nĩguo kwendana. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ waririkana statement ĩno. Ngai witũ atũhe wendo. Ngai witũ atũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ foundation. Ngai witũ atũhe wĩtĩkio. Tũhote gũtobora rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai atũme twĩtĩkie. Na ndona kĩndũ kĩega ta kĩĩrĩgĩrĩro. Tene mũrĩ anyinyi rĩ, rĩrĩa waiguaga tata wanyu nĩ aracera rĩ, wethambaga tene George Kĩarie. Na ũgekĩra iratũ ciaku cia rangi, cietagwo iratũ cia rangi. Nĩkĩ? To tata wanyu nĩ aroka. Ĩta njĩra imwe thambagĩra tata wanyu nĩkĩ na mama wanyu. Anga onao aciari no matũthekie. He rebo yarĩ ũguo. Na nĩ mũkorĩte, nĩ mũhegereire rebo-inĩ ya rĩrĩ, ya gwĩthamba o Saturday, Saturday. Kuma Monday nginya Friday ndwĩthambaga. No Saturday nĩguo mũrethamba, nĩguo ũĩkaine nĩguo mũthenya wa gwĩthamba. Na ũrethamba ũgakinya thĩ. Nĩkĩo mĩrengeti ĩyo yanyu ndĩatheraga. Ngai nĩ atũrutĩte kũu guothe. Na atũrutĩte nĩ tondũ wa kwĩrĩgĩrĩra. Ũngĩaiguire kwanyu kwĩna ageni mage gũka, wonaga ta ũkũgirio kũrĩa irio iria ikũrugĩirwo ageni. Na gũtirĩ andũ marĩ aganu ta ithuĩ kwĩna ageni, nĩ kũiya irio na ciĩ kwanyu. Tondũ ũrona ta ũkumwo, kana ta ageni acio mekũrĩa meke atĩa? Manini. Tondũ andũ angĩ kamũcere makonaga rĩrĩa kwĩna ageni, tũcabaci matuonaga rĩrĩa kwĩna ageni. Tata ti nĩarehage mũgate na thwiti. Na tata tene marĩega, ti ta tata rĩu maranyarira ciana. Na tata wa mũndũ arĩ bata na mama wa mũndũ. Aiaiya, ũigue yu uncle nĩ aroka handũ? Hii. Akĩrĩ mũciari. Bwana asifiwe sana. Na waikaraga wĩrĩgĩrĩire. Nĩ wamenya tata witũ ũrĩa wa Nairobi? E kĩnyũmba makĩnene na ndũrĩ wakĩona. Nĩ agoka rũciũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ agoka. Kwanja tata ũcio wanyu arohetia cere na ngari na kũu neighbor gũtirĩ mũndũ wĩ ngari. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia ngari ya tata wanyu. Wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu wa mĩrangagĩra. Ha? Kũmĩthiũrũrũka ũguo ũkĩmĩroraga. Gũtirĩ mũndũ woyaga kĩrĩa akamĩandĩka. Nĩ level no Ngai nĩ atũ noguo nĩguo level cia kĩroho ihana. Gĩkeno kĩu gĩa gweterera tata wanyu nĩkĩo wĩna kĩo mũthĩ gĩa kũrĩkia kwambata kĩrĩma. Ndĩroria tũrĩhingũra rĩ mahoya ma rũcinĩ njĩre bishop nĩ ndatobora. Tena ndingĩaga message 37 njega mũno. Bishop toiga Ngai nĩ Ngai. Njetereire ũguo, njetereire ũguo wambĩrĩrie mahoya tũrĩkie hamwe. Mũndũ ũcio akĩrĩ mũkenu. Hallelujah. Ũkamenya yes. Rĩu nĩ foundation ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha ciana ici inyite cithomithio ũhoro wa gwĩtĩkia, ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra na kwendana. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha hĩndĩ ĩyo rĩ makenete ũguo rĩ nĩ mekũhota gũcanjamũka. Na nĩ ũrutani warutanirwo nĩ Jesu Kristo, arutwo ake makĩambĩrĩria deliverance. Mwathani ithuĩ rĩ thĩinĩ wa Luka, ngwĩciria nĩ Luka 11, ndaimono nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku, toiga gwathĩka ndaimono. Ĩ tũtirĩ ahoi. Ĩ nĩ tũhoire tũgũkomaga thĩ kũu mathabahu-inĩ andũ mamaka. Nacio ndaimono igũthiaga ikĩĩtaga marĩtwa. Cigũthiaga. Magĩcoka kũrĩ Jesu Kristo rĩ, ĩ nĩ mabuku marĩkũ maya nyitĩte ũguo manogirie ũũ? Magĩcoka kũrĩ Jesu Kristo rĩ, mecirĩtie mekwĩrwo karũheni, makobi, atĩ ndaimono ciĩka atĩa? Kwanja hauma mũtumia uma mũtungu, athiũrirwo nĩ ndaimono, ndamwĩra cindwe, rũgama, toka na uende, ndaimono ĩkoima ĩgathiĩ. Tondũ Jesu arĩ ũrutani-inĩ wao akĩmaruta. Mwathani arogocwo. Akĩmera atĩrĩrĩ, andũ akwa, haiya, ĩ, oh. Ndona Caitani ahiũka ta rũheni, oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena ĩ, ĩ, tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ. No ĩndĩ, kenai tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Makĩrigwo haiya, tũtinahĩtũka kĩgerio rĩu. Kĩgeranio nĩ mũhĩtũkĩte andũ a Ngai. Yes, akĩrĩ foundation njega. Bwana asifiwe sana. Nĩ foundation njega. Akĩrĩ kĩambĩrĩria kĩega. Na ũmũthĩ ũyũ ũkĩrĩ mũndũ mũgima. Ũkĩrĩ mũndũ ũkwĩrĩka na igue. Arutwo matiamakire. Arutwo matiamakire. Nĩ gũkena makenire nĩ tondũ wa gwĩkĩrwo hinya na kũririkanio nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ gũthiagwo. Mũtikahane ta ndĩramũthomithia mũke kũrĩ niĩ. Haha mũnyite mũno. Ndiramũthomithia mũke kũrĩ niĩ. Ona niĩ kũrĩ kũrĩa njerekeire matu-inĩ. Nĩ tũthiĩ matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩa kĩhĩtagĩria hunjia ingĩ nĩ gũthomithia andũ moke kanitha. Kanitha ĩihũre. Na mũhunjia agĩe ngumo, no akĩona. Nĩ level ĩyo. Ndĩrakwĩra hunjirie kanitha wakwa ũihũraga, kanitha toiga kanitha kũihũra. Tiga gũkena tondũ wĩna kĩrĩndĩ kĩingĩ. Kena. No ũmenyerere ndũgakorwo rĩtwa rĩaku rĩtirĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo mũno. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngwĩciria nĩ twanyita na nĩ twataũkwo ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ Ngai witũ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ ngwenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, rĩu nginya ũmũthĩ rĩ, nĩ thikũ cigana? Arĩa mambatĩte na arĩa matambatĩte, ta njĩrai nĩ thikũ cigana? Na twatigĩrĩire thikũ cigana hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Nĩkĩo ndamwĩrire tũkwambĩrĩria Jumatatũ immediately. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, tũrĩkie ũmũthĩ kĩroko. Bwana asifiwe. Nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũguo ũngĩ tũgwĩka na ũguo ũngĩ tũkũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na twarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tũgũkena, tondũ gũtirĩ mũrutani ũngĩ ũngĩkĩra ũcio. Ngai amũrathime. Nĩ mũthiĩte level igũrũ mũno, level ĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Mary Kaguba aratwĩra nĩ 14 days. Benedicta Ndegwa koiga nĩ 16 days. By the way, nĩ kũraringana na harĩa wambĩrĩirie. No kũringana na thikũ iria tũtarĩte rĩ, ta tiga gũtara ciaku, ta tara iria tũthiĩte. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũheo rwĩmbo kamũira mũtare thikũ icio. Twĩkĩrwo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki ĩ. Ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ona twarĩkia kwĩhika kũrĩa na kũnyua, Jehova nĩ mwaki. Mwathani arogocwo. Na ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu wega, ũhoreire. Ũrũthikĩrĩrie wega, na ũkindĩrie, na ũkirĩrĩrie. Ũrũthikĩrĩrie wega. Mwathani arogocwo mũno. Mũtikahumbwo kanua na ihaki. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko, andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, Jesu mũrata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwaki gĩtagathira, honokia we. Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori Yetereire hinya wa igũrũ Honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori Yetereire hinya wa igũrũ. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ Njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa Caitani Roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa Ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ Korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Mwĩrĩga woragia birimbi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Amen, amen, amen. Mũtikahumbwo kanua na ihaki ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki tondũ ihinda nĩ ikinyu Jehova atahĩke riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tĩhonokie we Jehova ta ũrĩa wahonokirie Nuhu. Nĩ tũrabatara ũhonokio wa Ngai ũyũ. Bwana asifiwe. Nĩ ndona nĩ mwacokia kĩũria gĩakwa no tũgũkĩ discuss hwaĩ-inĩ. Wona twarĩkia kũ break mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩ discuss hwaĩ-inĩ Wĩke mathabu maku wega. Na Ngai witũ no mũtugi, nĩgetha njoke ndĩmwĩre ikinya rĩu rĩngĩ, tondũ no nginya tũrĩkie rũgendo rũrĩa tũnyitĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 2 kamũraini ga 28, na nĩ tũragathomete no nĩ tũgũcokera. Ũguo ũhoro wa matukũ ũcio ndigĩrai, nawe ũkorwo wethagathaga mũthenya wa ũmũthĩ wothe, kĩũria kĩu no ngũkĩũria hwaĩ-inĩ, na ndũkaigue wĩna thĩna o thikũ-inĩ iria wĩ thĩinĩ wacio, ndũkaigue wĩna thĩna. No ithuĩ ta kĩgongona thikũ iria twambĩrĩirie, tũgũcitara harĩa twambĩrĩirie nginya hau twakinyia ũmũthĩ rũcinĩ thinacara. Ndũkambe kũnyua tũmaĩ tũtarĩkĩtie, ndũkambe kũnyua gacai, tũtigĩtie ndagĩka nyinyi mũno, tũtigĩtie ndagĩka nyinyi mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia, na Ngai nĩ egũtũma tũtobore, na nĩ tũtoborete. Na tũkĩambĩrĩria ũmũthĩ thikũ-inĩ icio, akorwo ndũrambanĩrĩirie na ithuĩ na waingĩrĩra gatagatĩ-inĩ, ndũkaigue wĩna thĩna. Mũcara no ciringi, mũcara nĩ muoyo wa tene na tene. Ndũkaigue wĩna thĩna. Hau waingĩrĩra na hau waiguĩra nĩho kwambanĩrĩria na ithuĩ. Ndũrĩ mũikie nja nĩ mũndũ, ndũrĩ mũtenge nĩ mũndũ. Gũtirĩ mũndũ special ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũguo hwaĩ-inĩ, tondũ we nĩ waigua ũmũthĩ thaa ici, wĩharĩrĩrie mũno, tũkĩbanga itĩna rĩu rĩngĩ ũkorwo ũrĩ ũmwe witũ. Na ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra. Ũguo ndũkaigue wĩ nja ya ũhoro, na ndũkaigue ta ũtarĩ mũtheru, tondũ ndwambanĩrĩirie na andũ arĩa angĩ. Gũtirĩ mũndũ mwega na gũtirĩ mũndũ mũtheru tiga o Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ithuĩ tũmbĩtwo na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia. Ũguo o harĩa ũkũingĩrĩra ũigue ũiganĩire, harĩa ũkwambanĩria na ithuĩ ũigue ũiganĩire, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngwĩciria nĩ mwakinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 2 harĩa kamũra-inĩ ga 28. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, kaĩ ngai ciaku iria wĩthondekeire nĩgetha ũcinamĩrĩre ũcihoe ikĩrĩha? Ta nĩ ikĩarahũke arĩ cio, no gũkorwo hihi ciahota gũkũhonokia hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna. Nĩ ũndũ atĩrĩ we Juda, o ta ũrĩa matũũra ma bũrũri waku maingĩhĩte magĩtarwo-rĩ, ũguo noguo ngai ciaku cingĩhĩte. O ũguo ũtonga waku ũrathiĩ ũkĩnenehaga, noguo ũthiaga ũkĩinamagĩrĩra indo ciaku, ũkĩeheraga Ngai-inĩ, ũkainamĩrĩra indo ciaku, na ũkehoka indo ciaku. Ngai icio ciaku cia mĩhianano citingĩgũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ĩyo yaku wĩhokaga ya mũthuri waku, nĩ kũrĩ andũ mehokete mũthuri wake mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩhokaga mũthuri wake mũno gũkĩra Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩhokaga mũtumia wake mũno gũkĩra Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩhokaga mwana wake mũno gũkĩra Ngai. Kĩrĩa kĩu, kĩrĩa kĩndũ kĩu wĩhokete rĩ, arĩ mũthuri, arĩ mwana, arĩ mũtumia rĩ, ona arĩ property icio ciaku rĩ, indo icio wĩhokete na hinya ũcio waku wĩhokete rĩ, he hĩndĩ igũkinya cikwĩrorere onacio na iremwo nĩ gũkũhonokia. Nyũmba ĩgakwarĩria ĩgakwĩra mũthee nĩ wanjakire na nĩ wakoragwo haha ngĩitĩrĩra, no rĩu ndingĩkũhonokia niĩ, ruo rũu wĩna ruo ndingĩhota gũkũhonokia niĩ, ndĩ nyũmba yaku. Mwathani arogocwo. Thĩna ũcio wĩnaguo nda ndingĩhota gũkũhonokia. Hĩndĩ ĩyo nĩ ciringi ĩrakwarĩria. Ndirakĩrega, nĩ ngũrĩha thibitarĩ, no ruo rũu rwĩnaruo rũtiĩthira nĩ tondũ wa mbeca ici, rũtiĩthira nĩ tondũ wa indo ici. Ngai witũ arotũteithia twage kwĩhoka indo cia thĩ, twage kwĩhoka mbeca citũ, ndora citũ, paundi citũ, biacara citũ, twĩhoke Ngai. Icio tũhetwo cia gũtũiga muoyo tũhote gũtungata Ngai, no ti cia gũtũma tũmene Ngai. No andũ aingĩ marĩa na mahũna na manyua nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai. Maririkanaga Ngai rĩrĩa hagĩa thĩna. Ta ririkanaga Ngai nginya ona rĩrĩa ũkenete. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma kamũraini ga 27 tũgĩcoka na thutha hanini, atĩ o acio meraga mũgogo wa mũtĩ atĩrĩ, we nĩwe baba, ona makera ihiga atĩrĩ, we nĩwe watũciarire. Kũu nĩ kwĩhoka ihiga, nĩ kwĩhoka mũgogo wa mũtĩ ũrĩa ũicũhĩtio ũkendio ũkoima mbeca. Tiga kũinamĩrĩra mĩhianano. Jeremia akĩarĩrio nĩ Ngai. Jeremia akĩrwo nĩ Ngai atĩ acio meraga mũgogo wa mũtĩ atĩrĩ, we nĩwe baba, ona makera ihiga atĩrĩ, we nĩwe watũciarire. Nĩ gũkorwo nĩ mahutatĩire ithenya-inĩ makĩhũgũka, makiuma njĩra-inĩ cia Ngai, makiuma raini-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kuma njĩra-inĩ cia Ngai nĩ tondũ wa position-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Tiga kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa mũcara ũrĩa ũramũkĩra, nĩ tondũ wa manyũmba marĩa wakĩte. Tiga kwĩhoka mahiga macio, tiga kwĩhoka mĩtĩ ĩyo, tiga kwĩhoka thahabu ĩyo, tiga kwĩhoka gĩthomo gĩaku, tiga kwĩhoka degree ciaku. Tiga wĩhoke Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩrĩa warĩ na thĩna rĩ, wahoyaga maita maigana mũthenya? Rĩu rĩ, Ngai nĩ akũririkanĩte agakũhe nguo cia magarũrĩra merĩ. Waheo nguo cia magarũrĩra merĩ, waheo irio cia kũrĩa na ũgatiga ingĩ ũkaiga firiji na iria ingĩ thitoo, ũkariganĩrwo nĩ Ngai. Waheo ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũkariganĩrwo nĩ Ngai. Waheo ũthaka wa mwĩrĩ, ũkambĩrĩria gwĩtĩĩra andũ a Ngai. Wĩhoke Ngai. Mwĩrĩ ũcio waku menya nĩ mahũa. Indo icio ciaku menya nĩ kĩro na nĩ gĩitĩkaga. No kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia ona kana kĩgarũrũke. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ gũkorwo nĩ mahutatĩire ithenya rĩa kũhũgũkĩra. Ĩndĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa magwatwo nĩ thĩna, noguo manjĩraga atĩrĩ, arahũka ũtũhonokie. Wehoka mbeca ici ciaku, na wehoka nyũmba ici ciaku, na wehoka ũtonga waku. Rĩrĩa wanyitwo nĩ thĩna, nĩguo warahũraga andũ a Ngai. Tũririkanei na mahoya. No kwĩ hĩndĩ ũrehokete hinya ũcio waku, kwĩ hĩndĩ ũrehokete ũnene ũcio waku na wabici ĩyo rĩ. Wabici ĩyo wandĩkĩtwo wĩra, tiga kũnyarira andũ nayo, tiga kũnyarira andũ a Ngai nayo, tiga kũnyarira airĩtu nayo, tiga kũnyarira anake nayo. Tondũ ihinda rĩa thĩna rĩakinya, hĩndĩ ya ũgwati yakinya, no ũkwenda ũhonokio na no ũgũthĩnia andũ a Ngai, no mere arahũkai mũhoere. Rĩu ona nĩ ndĩraigua nĩ ngwenda kũhonoka, rĩu niĩ nĩ ndĩrirĩte mũno. No kaina rwĩmbo nĩ njangĩte kwanja ũrikĩrĩte mũno, ona andũ makarigwo kaĩ ũyũ woi rwĩmbo rũu aregete kũrũina rĩrĩa arĩ na hinya nĩkĩ? Nĩ njangĩte o kũra kwanja ũkaina na thauti njega ta ya nyoni ciĩ mĩtĩ-inĩ tondũ thĩna nĩ ũkire. Nĩ ngwĩrira rĩ na ũkagucia mũno. Na haha gũtigana na mawaganu ũkarikĩra na ũkahinga maitho. Ndigane na mawaganu nĩ ngũinũ. He! Andũ makona biũ nĩ wahonoka. No nĩ tondũ nĩ ũkinyirio mũico nĩ maũndũ. Nĩ tondũ nĩ wakinyio mũico na wakinyĩrwo nĩ hĩndĩ ya gwĩta Ngai wa Isiraeli. Ti arahũka ũhonokie rĩu. Ihinda rĩa kwĩhoka indo ciaku nĩ rĩathira na nĩ rĩgũthira. Wakorwo ndũrĩ kĩndũ ũigĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ ũgwati mũnene mũno. Na wahunjia hĩndĩ ĩyo marũgamĩte hau na Bible nene. Githĩ ndũraigua ũrĩa ararikĩra wega? Nĩngũka harĩwe ndige gũcanga. Rĩrĩa ũracangaga ũkĩrora nyũmba yaku ũkamĩhoka, ndũraririkanaga kwĩ Ngai. Ndige gũcanga canga. Rĩrĩa ũrehokaga mĩgũnda yaku, ndũraririkanaga kwĩ Ngai. Mwathani arogo. Hĩ, na mũrũ wa ithe witũ ũyũ nĩ acucwo nĩ Ngai nĩ ahonoka. Ngai tiwe ũrabatara mbũri ĩrakua. Tungata Ngai rĩu ĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo ũkiuga nĩ ngũka harĩ ũkahingũria maitho ũkarora bishop. Nĩ ngũka harĩ we ndige gũcanga canga ndiga hĩhĩ. Tungata Ngai rĩu wĩna hinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ĩni. Rĩu ndirahota kuga Jesu nĩ mwathani, reke njuge Jesu nĩ mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu rwĩmbo rũrainwo rwa umai mwĩthare, mũtirahota kuma mwĩthare tondũ mwĩna nyũmba cianyu cia mawaganu. Mũtingĩhota kuma mwĩthare. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndungata cia baba arahũkai. Tũtungate Ngai ũyũ watwĩtire nĩ tondũ nĩ atwendete. Ĩno mĩtĩ ũrehoka ndĩkũhonokia. Ici indo ũrehoka citiĩkũhonokia. Wĩna stock nene ũigĩte bengi, hena mbeca ũigĩte ciĩtagwo cia ũtukũ mũru. Ũtukũ ũcio mũru ũka kũgĩra icio indo ũkugithio mbue nĩ ũtukũ mũru. Tondũ nĩwe mũigĩire indo ciake na no acigĩre anytime. No korwo no tũhote kũiga indo citũ mũthithũ-inĩ ũrĩa indo itangĩkinyĩrĩka na itangĩrĩo nĩ memenyi, ũtukũ mũru ndetũkora. Mwathani arogocwo. Ũtukũ ũcio mũru ũigagĩra mbeca haha na ũkaiga kawareti-inĩ kaba ngue, nĩ egũcigĩra. Indo icio nĩ egũcigĩra icio ũtukũ ũcio mũru. Nĩ egũka. Mweterere. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa wĩnakĩo nĩ gũtuo twĩtwo mũkĩrori no nĩ gĩa gũtungata Ngai. Nĩ gĩa kũgocithia Ngai. Nĩ gĩa gũkenia Ngai. Bwana asifiwe. Ayubu akiuga mũndũ eyombothagĩra indo ciake na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Ayubu akĩaria ciugo cia goro mũno. Ti mwĩrĩ ũyũ wakwa ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ndũramenya rĩrĩa mwĩrĩ ũcio ũgũtuĩka tĩri tondũ ndũĩ rĩrĩa ũgakua. Haujui. Ndũramenya mwĩrĩ ũyũ rĩrĩa ũgũtuĩka irio cia mũthũa. Na rĩu kwanja gĩkuũ gĩteng'erete gũteng'era. Na ndĩrakwĩrire mbugĩrĩrio nĩ ĩkũgĩa. Na ndĩtigithĩirie. Na ndĩrakwĩra bũrũri wa Africa nĩ targeted. Have that in mind. Nĩ tũrũgame wega Ngai-inĩ na twĩtĩkie Ngai. Bwana asifiwe sana. Nikio Sena Njoki aratwĩra thĩinĩ wa Ecclesiastes Kohelethu 12 kwambĩrĩria. Remember your creator in the days of your youth, before the days of trouble come and the years of approach, when you will say, find no pleasure in them. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũririkane ariũ na arĩ ithe witũ na atũiguĩrĩre tha na twĩhoke Ngai mũno. No rĩrĩ, kaĩ ngai ciaku iria wĩthondekeire nĩgetha ũcinamĩrĩre ũcihoe ikĩrĩha. Hĩndĩ ĩno ũrahota kuga nĩngũka harĩ mũhonokia, nĩngũka harĩ we ndige gũcanga. Ona andũ magirĩko kaĩ ũyũ arĩ na thauti ya kũina yarĩ kũ? Tondũ ngai ici ciaku rĩ ikĩrĩha, iremirwo nĩ gũkũhonokia, iremirwo nĩ gũgũkũra. Ndige gũcanga canga, ndũkĩarahũke ũcihoe okorwo ciarĩ ngai. Nake mũtumia waku arũgamĩte hau mwena-inĩ akĩina rwĩmbo, ũka mwathani ũtonye thĩinĩ, tondũ kwĩ hĩndĩ mwathani atararĩ kũu nyũmba ĩyo thĩinĩ. Ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku mwathani Jesũ. Nĩkĩo moigaga atĩrĩrĩ, ngũconoka tondũ kũrĩ thĩna. Araconoka nĩ tondũ athiĩ kwĩ Ngai rĩrĩa gwĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ maithori, atĩ indo ciakwa ciothe nĩ njũru. Bwana asifiwe sana. Na makarikĩra mũno. Aya nĩ andũ matũrĩte mehokete mĩhianano, no nĩ akinya mũthia nĩ aremwo nĩ kũmahonokia. Nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, ũkoiga andũ acio nĩ mahonoka, ũkoya maguta ũkambĩrĩria kũmahaka. Na brother ũcio arahonokirie mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega rĩu wĩna hinya na ũtarĩ mũrwaru handũ ũgetwara kĩgongona-inĩ ũgathiĩ ũkoimbũra mehia na mawaganu maku, no ti kumbũraga wĩ gĩtanda-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu wĩna hinya umbũra na uge Jesũ nĩ mwathani na ndũgetigĩre. Kwĩ hĩndĩ ũhonokio watuagwo nĩ wathĩni na gĩtonga kĩrwaru. Rĩu nĩ gwatigire gũtuĩka ũguo. Ũhonokio nĩ wa mũndũ o wothe ũraigua mũgambo wa Jesũ na akaga kũumia ngoro. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩkĩ ahunjia marakaraga makahoya mahoya ma kũmuohora. No Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi na Ngai witũ no mwĩhokeku. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu. Mwathani arogocwo. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Tũrogitĩrwo nĩ Ngai ũyũ. Ngai arotũtigithũkania na ikuũ ciothe na mathĩna mothe. Twĩtigithũkanĩtie na mikosi yothe na mĩtino yothe na mĩrimũ yothe na ikuũ ciothe. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Ũyũ matũthikĩrĩrie me guoko-inĩ gwaku. Nĩ arathime tũkĩrathimwo. Nĩ ũmatoranĩirie. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhotithia kwambata kĩrĩma. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩa kũharũrũka. Tũkĩarĩrĩria maũndũ maya hwaĩ-inĩ, korwo wĩ Ngai witũ ũtũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Na itua rĩrĩa tũgũtua riume thutha, no tũtikũrĩtua ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marutĩte indo ciao, Arĩ icunjĩ cia 10, arĩ igongona rĩa mũthemba o wothe. Ngai nĩ ũrona ngoro ciao thĩinĩ. O ũguo mekĩte, matekwenda kũmenyeka na matekwenda kũgwetwo, marathime no matungate. Mahũthĩrĩte thimũ citũ, ciakwa na ya Reverend na paybill number. Me guoko-inĩ gwaku, nĩ kũhanda mahandĩte, hĩndĩ ya kũgetha nĩ ĩgũkinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũkĩnyue tũmaĩ, mũrĩe karanji, mũrĩe tũmatunda, ũtinde wega, na ndũgatongorio nĩ irio icio, ũrĩe o kahora, ũmenyereirwo nĩ Ngai, na Jesu agwĩke maũndũ mega. Hwaĩ-inĩ twatũngana, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ tũkwaria ũndũ ũcio ũngĩ. Na ũngĩkorwo ndũrarĩ na ithuĩ mahoya-inĩ macio ma thikũ 15, 16, kana iria mũndũ ararĩ thĩinĩ wacio, tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ rũngĩ, ndũkaigue wĩna thĩna gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndĩramwĩrire mũcara no ciringi, arĩa maingĩrire rũcinĩ, arĩa maingĩrire thaa 8, arĩa maingĩrire hwaĩ-inĩ, tondũ mwene mũcara nĩwe ũrenda ũrĩa, nĩwe ũrenda kũrĩha andũ acio ũrĩa arenda kũmarĩha. Na ciringi nĩ muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo mũno. God bless you. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Monica Kuria. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Akĩmũtwarithia na mbere na kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru, agĩtũruta. Na nĩ mũngĩranjĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ aramũtwarithia wega andũ a Ngai, nĩgetha nyone handũ ha kũgucĩria Monica matũ-rĩ. Nĩkĩ mũtarahe ndeto andũ a Ngai? Mũtinjĩrage na haha ũguo thutha wa hama. Ngai amũrathime mũno mũno. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Goocai Jehova, ĩĩ, ĩtĩkiai kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, mũkĩmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa 4, nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, ũkĩnyitanĩra na Bishop John Gĩthirĩ, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana wĩ mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. Gĩa kũrĩa na ha gũkoma nĩ haharĩrĩrie, menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka.